Ada yang meragui hati. Mami orang agui tiada gitu kerja ni orang unik. Noni jahe kyu beri le. Ara jirai hebat noni Korea kau tak izia dah izia. Wah dari orang noni nak Korea. Wah noni orang mana? Beri. Noni gaya jadi le. Noni gikaga. Oh kau tak izia. Noni kana gak. Kau tahu kira di bokira gak kau tiga. Tiga le buru. Yoka menjawab ni dah queen. Kana gak aku. Ada izaki apa apa itu mabe. Eh. Wah nanti gak lagi. Orang nwe gias ya lidia lewa bende. Ugeda maho ya malitu heri tabomo kubatidhie. Ukiumakande ya kuko heri. Ayako ligai hoya. Hita mami ni mohoi. Mami yora gira higule kandidatu ike pasta. Mami, omu iketie kanyamu uguo. Nuku iwani alitu hiya. Gai! Jehovah Gai, mureithi wa Isaka. No ni ndo karingi mwathani kwambararia fita mbere ya maitho maku mwathani. Mwathani mwana uyu ni uyi ndanaria ruo nake na uyu murathimite Ngai. Kuona ndiaga na nganywa ithenya riake mwathani. Mwathani uramwika. Kana rware ndakana rwa. Ndamwerarie mitino ya barabara. Ni we nagukwandira kuwa mwathani arandumira mbeca cia mariria. Eyo ni moni rari aku nina tiga niwe urandumire mbeca ora ngai ro weka kaundu na ni uyi ngai witu mbeca cio andumira mwathani arandumire ngiritha no ngai ngiritha tuirathire ndawa ini mwathani na icio igirire cio ndari agathire ndai na ko mwathani Dako gaithia murari wakwa choke gunyitoge ni thini wa tafarito ya muthenyo muthe nimeyoko wakwa ni thina bokro kigasira thini wa modu mana modu ukuretwo gika na kundu kuregwo the ukuretwo githima undu makuma ukuretwo makigasira ni jitu gwa karaja MC Mobui wa bale ya marigo ranya mukremo kwa makumagia makwa wa Rainbow Hotel mwena wa Ruiru kundu kuyo gikohuruke na family yaku na rata aku kuna kaharo kego guno urehe hoiki no ukiolidio cia kiri ni kundu kwega muna kundu guthaka muno giuka wone mawega mana makorogo mekuo Tokodaga na tafara sia gugutara gukuhigira ningi gukenia kwina ndo ngimoka gukutoma kwenda kutama stress kwina ndo ngimoka gukutoma kwenda kuhonia ngoro ciao nikitu itagwa the more family the only family with the positive vibes to dikagiria ndo the na njira ya kihoto te kuma judge na tukama hiyo mudu muheke mweke wa kweli na kuiturura nigetha maudu make mothe matuike maguthi na boko makigasira no tuthie na boko tikunie mekire ina kuyaguthi na boko kigasira tero hego ni Promito. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you? Hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you. And we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we asked you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729-506-506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Nereo hea gonitri in Africa. Kunyitogeni thina tafarita mthenyo muthi. Thank you so much ko shokari gatho sio manya muno. Kavita nio kana thuti ya ukombora. But then it's a nice suit by the way. Thank you. Digo kwirite. Where wa kombora ndo wa kombora thuti? Ya kugujia nanga kuheo. Muje odrete ga thuti urarega.
kuhoera kindu gya kuhota gukombore kondi ya gorethi taruke ni ne dika ri twahoyaga nguo cia guthiriri I remember miaka igano na dikore kugeta I don't want to mention names hena mona ke twahoya tuzati twaguthie interview kuria kameme nigetho kuri presenter nigetho kuri presenter but ndure na nguo ugathi weka interview no kagwa wina nguo icio na nguo ciene No gahinda rĩa kũgacĩra nĩ ngai ũkoragwo wamũrĩte mathaa na matukũ ngai nĩwe ũgacĩrithagia mũndũ tondũ rĩu ihinda rĩu rĩakinya-rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩrigĩrĩria aca no twana kĩhoya nguo na ndanahoya nginya iratũ na ndanahoya nginya kĩratũ na ndakimũrie karũgano karĩa ndakĩwete kĩratũ gĩgakiumana ũkarigwo ũkũthi kwĩra mwene atĩ nĩ ithuĩ watwĩrĩndwo atĩ watwĩra ũhoro ũcio ndaugagĩra TikTok I guess ĩndĩ ũgathi ũkahoya kĩratũ tondũ kĩrĩa wĩna kĩo tigia kĩgongo ndũngĩkĩra thuri na kĩratũ tagĩkĩ kĩa Airmax nĩ ũkuoneka nĩ ũtigĩtie itherũka na kwĩna wango arĩa matarĩ ũhoro ndũngĩkorwo ndũngĩkĩra atĩ thuti terwo nĩ njoke ũnyore atĩ yarĩ athĩrĩ nĩ kĩamakĩra Airmax enda tũ sabsuta ekoraga getagwo kawetruku nĩ getha igĩtwaranei let me tell you tondũ wĩkĩrĩte ũguo rĩ ona kũrĩa ngwĩtwo ngahunjie rĩ mũhunjia ũcio ndangĩhe ngiri ĩmwe ĩĩ arakĩona maũndũ marĩa ndĩnamo no kwĩna ona ũhana ũguo no maragũgũikĩre ũgakiri rĩu wĩtĩtwo kahunjia tarĩu makanitha ma makome manene yakira ICK tarĩu ICK na PCA tondũ ũngĩkorwo na followers za PCA ndũngĩthiĩ ta one thing no nginya ũkorwo na tai ĩno no nginya ũkorwo na angĩkorwo ĩna maguta atĩ ona ũgĩkorwo ũrariũkia andũ nĩ metĩkĩtie ũhoro wa tai mũno ona nĩ makoragwo na tai obici by the way ti obici Festival. In case woka wi wa mbugogi woka wi wa ndugogo ciana kuri oguka kuri oguka ugetherwo ukero ikire yo ndukuma gukuve ibukurete tirete kiria ibukurete ngiuma utai na tai ahunja ni maheagwo riu ngu ndugukimenya na kiratu no ngina igitwarane thuti ino no ngina itwarane na thuti na kiratu thuti itwarane atia thuti re you must be official Ranyita tiwikire maratu ngo ngino ni maroraga muno ndungikira ma CDF ugo ugo rewu ya Max ikire njega tondu igitwaranaga na ji no ndugikira ati thuti no coke ikire ya Max no ngoneka kuona na mundu ucio mutukanio cia tukania ndroka wega hena maguta mararuga injini matari mazire fio maguta macio injini ni mararuga aria ubuthe tugirwo ni ndegei rewu ni cia tumia I rewu na mwana wa mutumia wi ndegei ni ria ni guciarwo aciarirwo magutulikio Ora rejina ena mudu etaga mami. Ora mudu etaga mami uria uronda haria. Akavita karatu kalia baguru guku. Nire ndwekanagia tondu noguo ngai ugikanagia ngai ndu ucio ndukanagia ngai. Gwika atia? Ugwika atia? Na ndire kindi ihato. Andu ni marawegire. Andu thiku ici ni marohigire. Andu ndungibenderi ihato. Wendia kihato ni ukorwo wi hatikainire na muno. Na andu matingitikira. Andu at least ni mathite tukimabundithagia na makimenya maundu maingi. Ru ndungi you cannot manipulate them. Ni moi ma ni mathite makimenyaga ma. Na be gicigo kia 70 igana ni mamenyete ma. Ona ni marathi wa merodu karega ni matigo matigirega tondu wi pasa ona ni ukuna uria mainamia mitwe ni matire ndo horo cio ramera ro di kusi tura era gwati obodo esi ya tire de gwitia kindu asika ni yogi atio esi atio kana na topic wa dikete kana notebook ni ati ati anga ki murute ngiri ngiri anga cia gwika cia kumumora kigongo na riu metire magongona ngina magithira indu cio mauta magongona igithira Rĩu no kumirwo na kĩũndũ kĩngĩ. Rĩu no ũriũkirie mũndũ. Ũngĩriũkire bamĩrĩ cigana ũna mariũkĩrie mũndũ wao rĩ. Ona nĩ ũgwethwo. Nĩ ũgwethwo. Ta kũrora gũgĩthiĩ rũri ũndũ. Nĩ ũndũ ũcio nake nĩ arehe maĩ aheanaga. Mũndũ wa rũri ũndũ. Yeni. Aheanaga maĩ mothia mũgatairio maĩ. Na ti maĩ mbwaki nĩ ũtia. Na gwathiĩtete nĩ getha amenyekane. Nĩ mũndũ ũmwe arehire kĩama. Gũtibatara andũ ikũmi a kĩama. Nĩ mũndũ ũmwe. Habataraga ũhathondekwo mũndũ ũmwe. Yeni akĩhona HIV. Agĩũka na wĩira. Akiuga atia akiuga ni ndari ruri ndu na rikundu kwa ikwaria gwa ngirinya 4000 na si aisagirwa nyama kema ona ndenda no manya ona hare OTC ni hare na riri ni hare na ngari ngari cia guthie ruri ndu specific cia ruri ndu ye are go ngirinya ri ucio riri ahodiri uri akiuga ni kurahonanio ndira kwero na andu angi makuagira raini ni muthuri ni kethondeke besa
Muthurire kiarogote ndakwara gora ini thakienda ukoro wira ininde ndaigwa ra ini yari almost 4 kilometers andu mari tarina mathiiti na makari mao matinde mayo mai na ti mayo na mari na kuria mari atathia aka matahia ro ndo ndo de betikit ano kuria andu magi kuria ngicujikina gi agikuire tondu ni bitikio riu we waku mai mari na ukoro na ni kuri makiguraga na large quantity agikugwa na drum o karu namo na guku nao magakiendia ni ahuja ndakiona ndikina uja maigana na mendagia mai macio ni o kamarera hiroka kagaya ngucie ni mandiko mare mahiga ati ni hindi mo mukaragwo Jesu na guku mugatengera mukerwe na guku mugatengera uyu muguturo guo no kiuge kiguga atire ungikaigwa Jesu na ndukana imare ugako witikio aku ndukanaga ruri witikio waku uri witikio chokori wa romani wei ko muthara force wetereire ndukana twikago u yatia u Naritwa reithe na rya mwana na rya muyo mutheru ni gutwika kukambiria na left ugacoka. Naritwa reithe. Naritwa reithe na rya mwana na rya muyo mutheru ni gutwika guo. Na no cokia hari ingi. Iya ikorwe mundu serious. Naritwa reithe na rya mwana na rya muyo mutheru ni gutwika guo. Niguo na riu ngambiria kanitha ini gwakwa kumera mekage. Wikore yo no jire re gugitwara kwa ngai. Niendekereyo. Ndugeitharirie. Haiya. Nawe na kangora ngori. Leo oro ngai rajeria njokie ati kuri andu marajeria riu we maundu macio wakiambiririe wabiririe namo kiambiririe ni kina vuthaka gaka gakoroge gaki gaka na kuniga kurania mathoma mari thomete akiri ciaku ti ciana we na revo ya education ye igoro Ndugo kororagia. Riu gaka nikaronia meciria maku matihana mandu aya ngi. Hera kangi wira ko igaka. Eka ugira gukindutania guko studio. Gaka nakori. Ndikega nikanyitagirira riri. Utongoria ngai rathi gukunengera. Etagwa suspenda. Suspenda. Riu ndikire na gata. Na ikagira buruta ina busivi. Eno ni njikira mucibi tondu ni gathia gakarathuka. No karathuke gakuringe uru muno. Ahuje mugatuorio horo. Tirika uthiati agukira na ukwandia tirika guo. Ndu uri ha na ndirike humbirite ri ndiria uguo na ndikahumbirite. Tiga we wathia na uri. Ndungiameja. Ithu asirika tutira mujaka. Why? No by the way ni one kana irugamiriri uthamaki. Ni ri ona ndugamite gudia bata kwira andu atende ndungata ngai. Kuona tu ni andu ni mekunjitikia. Itondu ni marake da indo iria irakiendekana gukionekana. Ndungiuka na ithagu ucuite ithagu na kiratu kina mitwire andu at least financial breakthrough. Aiga. Ai. Oye hema udwaragira ni ndekoera. Ndagutorehera depression ciake. Ndagutorehera kuhunjuka wethie kwenda kabisa. Bethewe hada tukijete toro asirika ni baberetie hiari. Tabogai thadie. Aya tuti twagithani. Ndamugeithia eroriri MC ATV na MC Ngugi wa Karanja. Nitumwendete muno nikio ndoka. Ni wan prophet Peter K ni ndurite iteguka. Na dikire na uruti atire kondu kugenda githi channel ringi ndirari o mifango ine ya yotungata na ngakiumagari kiwo kia ngai na ni ndacoka ringi na ndimwendete muno ndina fans aingi manyerita muno na makando mangithi makanjira wathi ugithiga kugeni tukendete muno ngakimeraga kugikari o gatire na uru no kuhita indo karahihita no indo na ku reduce ru dati uri erari ru ngai wathi kiendete akivuka wega I love you so much ndugathi uri mutambo ikara hau tukwaririe tugutare tukirora ngai arena ni ukurathimo Ndiga ngukuria ndahirwo ritwa asa ndiretwa waka baba riu ti mari safi ndiretwa waka baba mari safi gafita na ningena muno majeto jigwa wega muno kayaro mwikaga wega wangware riu wangware ndiretwa wangware ndirahinga onora wangware ni mundu muru ni mundu ngina muici Wangora ti kindu kiega. Wangura. Wangura ni mundu rakura maithura ni enda kuhituka na kindu kiega. Era riri ngukira he andu akinyite asirikari ni momiti cio ngoburo. Muno muno. Mujere thia ku ngondu kaigwa. Yo ni mekura bau mau ka tukuhura we. Riu tukuhana kanitha utuka kanitha wa independent ri. I don't have anything against them. Tumedete muno we wale akoreti. Riu thaici umenye riu ati riu muhunjia agikwa matira mwenda aigo ria gutari. Aiga mwathani agocio kanitha. Musirika kiga dange gocio wi hau. Hau ndekugocio ri hau thie. Gatokorute hau we. Ti
gukua me andu ana age gocwa we hau butungatiri butungatiri ro gutiga mitugo miuruni ro andu mareka apana apana iruti runi by the mufira ro garurukanito iruti atura makumaga runi mathaithe ni wasika ni guthaithu ona gwakwa ndi ngore to itere na ndi na fujo deda kuma twalithia wega kahora tono na kwena maundu mwa nyita mwari wa ithe witu I ukamathaitha na ukamaisu gwitari cia kumandina ukamomereria ukamo ukwa itha rimo ria kamba kumakenina in fact let me tell you ne ngenja JJ muno na pastor Kuria asio bishop Ben bishop J Ben wa JCM riwa ndu icu jocio nicio marenda tondu andu bena muri turu ngia gukoro we ndu ri thaka ndu na karwiga kangikaro iko gukoro gikira andu makene kuria thina uri hujagire ro tatu ndira kwira atiriri nda kwira unyitiro ndi mutungatiri ngura njuka ndi pastor ndiko ha ndi ndungata ya ngai riu kiunjokira kire ndekana nikio kiu andu marenda lil ria toki lil lil message maundu maria andu maragira tia kunjohoro wa ngawa Joana Johana ne athire Johana dare kuorutiga ra maiko mokite thutho yuri andu marada kunjira kiunjokia umuthi maundu maria andu maragerera ni raita una githungu rwanyita gucoke o hau ri na andu marajirire ministry ni rafatarikana muno o hau ri ukamahunjeria ucoke ugwe o mondo indo icio ureirwo ri umahe mutumainuke naguo riu tike unjokira meraga ati uko indo ugethara ukagera murango wa nathutha bishop ni ukugera indo riu ndurireaga we iki riu ndo ni 50-50 dadema that is the gospel tondu riu kwina mathina maingi riu ti ukoya ukagera murango ucio ati aunjia maturagera haha ni waga ciana ciaku ithomagere ruraya ciana ciaku ithomagere blibali itagwo atia blibali area school of groups of schools leo ne ukagayana na waga oguo kanitha ucio ni go collapse itondu ru andu no taru okay taru for example nitwere te JCM itondu ntura kukura kukura kwa kiengei ona mutumia ke twaina ke mukawe na hau na ndirona ni andu ega na ni andu akirathi mona ni matiri pride riu na wera mahujira soka mahe mugate aso aka mahe mugate mahe mutu we ona we nguria ti ngithie kanitha iriku uhunjerio ukene na hoyo na inuke na mutu ni kungira guthie Jesu urusendira Jesu ekirera ni njoi ti icio ingi iria njoi muno ri ate hinde mwagethia kihunje kwa na andu ingi muno ari ke komahunjeria ri gugikinya hwaini na matiarita kindu akiuria akiuria rutu atiri andu aya tukumaheki na maitho ria marandu na maitho ni macenjaririe maitho ni kuta maria riu amera imani matirauga imani ru makirite ugu ni makomire ni kuta arutu makira Jesu ati marekererie mathie no muri tomo kiwa ati ni hari mu hena mundu heka hi hari na migate kenda kihi ni kahi ka ni kihi igi ni kahi gwisira kiari kihi toru kiari ke hunyuko ni kihi era ke ya ke na thamaki ke na thamaki igi na migate tano agicio era ke mahe makiria na gwitikara iko ikafu iko minaisi ni igiri that is the gospel we want ni ona gwakone mwiri de mahe amitu itegutida ngimera ati agaika kuwa ona ngoro ndi mihithite na ngiri ki banda ngauga wona mundu gwetie mutwe ti magwetie mahe othe o mundu mutu mutu na ri ndu mehana wena ciana ithatu ngu magiciarite ciana nyingi gwa kimahe mitu tetatu ri wiki othe no ngai ni guthia marore na ri utaki hinyirikire muri wa kimuyo mwe ona cio no mabataraga tondu wendu ngigithura magana maku maikare ha meri ucoke na he mutura he no wa ona hu jende mahe ona gwakwa yes Alright. Leo ndim. Ndukire kuwe wega. Ni ndio kuwe wega. Ndio muhonoki na Jesu ni amenyerere na ni Jesu ni na Jesu twendo ku ningeneire kihonokio na gwatanga ria matunda muhonokio ni ndirire matunda macio. Kyoke ngai kirege tu ngimwira no mwathe kire twindo twega ni wori riaga. Ndio iria njega ndego kunengereria ni. Irio kana ikavu kwa kugurite magira ngari mira ngari ndego. Tondu wethe te ngai na ni mumathite. Riu tondire tukania ri. Na ndirakihura u maraya ri. Ndirakinyua nduku ri. Ndirakigucia nduku ri. Ndirakira kumbero ri. Ngai akwa kundu bandira niki. Na nduranyonga man kiri. Nie man kidi nginyonga ngiyonga. Riu bara cia mbici to cikire njigire icagire kwi bara nyingi mburu kengwire itiga andu makiona wakabita hara ati utaramba gutira cia bara cia mbici ni arathua niki nie ndiu kira kira atu bathi rebi arenda no muikirie akimuikirie kugithi gugithira asa ure ikirio ri kuhora riu nake ni akarimie ni akuhurire eni ake urire ira aranjira riu ndwirigita kunjariria ndiamuri okwendaga atia guku ti kwega
Guko na kujita duri. Guko ndira igwa wega mwire. Ndiamura ni kukura gutura. Aja ndira okiri na kuguru kwa ti kwega kuruguka. Kwa gituka. Kure kunja kuguru. Ndara ni kuria mutumia ujira ndiamuria mutumia ucio ni arathua. Ndira ndirona ndirona githi uri athiaga. Ndara nda gukwira atiriri ndarathua. Tikogoro kogegi tikogoro kwenda thina asa ni besa rinda ade amuragia mami ura gwitia ngitugiciariro na uniki noni noni jahe kiumbirire arajira ihe we ndwe ngoro ya gutaithia ndaithia we ndari ndwe na ngoro ya we ndwe rugamana we ndwe ngai ajirire we ndwe ngikaga Okorutaida ni kana gakwa tondu kirathimo kiranga gutigira nikirere buru buru ukamenya we ni ndakwira kana gakwa kana gakwa andaithagia baba ituma we we ona tiga yangi we ona ni ngia ciariri ari wa mbere war kirogwa ugakihoroha riu ona ngungu igwa urunga igwa ndienda kumutumira ugwitwo kana gakwa ri kababa ri ona ungitoka baba ni ugutiga kuhe thaa ici ndaima ndirathi kurora mathi thaa ici immediately ndaima ndaima riu haha riu ndira tindo ndi haraga ndira gukimutwarira ndira ringera ciamba ria harundi nokorwo kunjite tukiritu igana ona Leo tondu ona ungimari ona ungimari in fact ri ungenda mahoya maritu heri tambo mukubatithie ukiumaga ndia gukuhoere akuri ngai hoya itaba mini muhoi kai mami uragira hingure kanitha nduike pastor mami omuikitie kanyamu guo ni ukuigwa ni aritu hia ngai Jehova ngai murithi wa Isaka No ni ndoka ringi mwathani kwambararia vita mbere ya maitho maku mwathani Mwathani mwana uyu ni uyi ndana ri aruo nake na uyu murathimite ngai kuona ndiaga na nganywa ithenya riake mwathani mwathani aramwika kana rware ndakana rwa ndamwera ri mitino ya barabara Ari amararwa nake orwe na ngai ni ndaguthaitha mwana ndaguthaitha rohimu angigokira mwathani atekuigwe gukamuhonagia na yenja Da mwera ria mirimu ona kana bara cia kanitha na cirika ria matahothaga mabia kuhotha Urwaga kumikia kindu kauga atiriri ni we nigukwa ndirakua mwathani arandumira mbeca cia mariria Eyo ni moni rari akunina tiga niwe urandumire mbeca Ora ngai roe gwika kaundu na niwe ngai witu mbeca cia andumira mwathani arandumira ngiritha no ngai Giritha tu irathire ndawa ini mwathani na icio igirire cio ndari agathire ndai na komwatha No era undu aya message mawe ini Ate giritha ro hatire E hatire undu ga Ndu ga koro ki gati mathabu ndu kumutigira kindu Kodie kongoka Leo no ni kuri mahoya ba utamutubire kindu Ere wa murathi ndukihoya ru tugithi tondu ugikira so okabara dikarite wega ogwe murathi dikarite kana muisho wa muri ndari ha nyumba eh akura eh muraga gwiciria ciari niki wa kimwikira shopi ni muisho wa mweri na ruma miona ona tucokie ngatho ni gacopi ya kandai kurehe Ndugu mawa masona ngimatia. Ndangimatia. Asa ndekuhoya tugure ciria ti ahoya giati uigwa giagicenjia tu ni mahoya ini asa. Kwa mwathani ni ndoka ori ngi mwathani gucokeria ngatho riu vita ni gugithiera githi mwathani ndahoa mutongoria mwili muge mbere na kinye na thayo amen we wati raja si riu ora hingiire bithe ko hedo ndoraigwa ti iho ari ura kukana na batangi ake hoya ora ni tira thie ii aso akwira ni guthia mugunda ithie age ithie ni guthia kurima ni meto ugithie enda ngwatare tu guthia ko aka judi ii riu ona anda gutwa ni wa muigite ii ni kubakija ndo gukiuga ii tondu mutikiwa mwagikija Ciari ni mekwenda kurorwo. Na mwagi tuiguagira. Ciari ni mekwenda kurorwo. No ta baka guti undu ngimwikira urakende. Gutiri. Tariu mami ri ni ni nguragira mami nguo ngina iratu. Ona ngimuria maundu macio mothe. No ari kufora. Na tuti na thina na kumahe. Na njiraga andu tuti na thina kuya. Muciari ni aheyo kiria. Iyo ni yo ngai yaku yake. No yo ngai yaku. No riu ngai ino ni kiriire anga muno. Ni tondu riri. Iro ngai riretia buro. Na ndiakuna makona besa. Makona besa muno.
taru ndi athindi akuraita ngirira ri guritwo ku ndi amuri atiriri rira umire ku ni gakurufu ndirariire ni gakurufu ndi aheirwo I ona gutuika ndikiriketie kuria itigarite cigana ndi nyingi ni ngirinya no ni ngukihagia ni ngumenya uria ni ngumenya kuria nguruta urarigwo ekuhanga ku nowe riu ni message wa ndeyo Rewo na ona no itagiruka ni wokuriha na niire already heke mama already ni arihite ni arihite riu does you tondu ni ngithia ndi akona uri wi mutheru ni meka mathabu marasimara ndunga ni magoro uyu taru tawe wi onaga gwa kamera na ni nyora guku anga ma tv ni akero hedi ndore ta mwanake waku akabeja o ku mari o milioni then era go ni nyora gwa ma tv ni ngwa kijira ati na riu ri hedu de wi jirige ta kajira ati ri riu mutiga ta uri koine ndora kenyoka sai hau Ah, rari uri. Ni gukurite bari umenyekete guku wi. Ni gukibura. Aiya, ara ni jero gura ji. Akanitha ndi ari ari busire ringi gura nyama manja ni makunaga ngina kuria kwa ngwa karanja. Ri uri. Uwa kimeri dia tia vera mera I. Ni kenaga ni tia ni kenaga kuigwa ti ukigwetwa ni kenaga. Aha. Ri uri. Mukinyeirio mbeca cigana kou na ndikiuma na urue no miario mami kou ndirihagwo haya mwanake acio ria arakuhinjiriria ndurihagwo na aria magithiaku makirihagwo we ukwaga kuri ukari ki wikite kai maria kai uriaga ki ni magire gukuriha na thuti icio urekira ndurarihwo ni uri kwaria maheni Ugasa kwaria maheni kita. Kai derete mae. Na riu ri. He mundu rajeria ni ati e andu a America magiguikagiria mbeca na kuria ruraya. Waraiguirio kigweta hau. Ndoyaga nyukwa ndora. Cenjia muci uku tutie gucamba. Kwa mera mambika kora samba. Ni harita ngenda gukwira maundu maria njiguite na matu maya ri nie njui ndienda thuke ngoro ndikwenda thuke ngoro ndo ngita kunjerera ukinjira uguo andu marauiga riu agagikwira uria riu ati ngioneka ndina mbeca kai ni ukumutigira mbeca I no ni ndirakimakania ngakimami ndigwikagiria ndona no ndoraga tiga kuhe ihua riakwa ria ngaku ndi muoyo ndå hagå kara ona magira gaco rä a atä rä rä twarä na mathiko manene na haha ndaragä kuire ndå reke nguä re hä ndä akä rwo atä ciana ciake itirarä na makari manene kou reke nguä re tarä u mathiko merä gä ta u njira nä gwitå mara må ndå å rarä amerika araku aroka mami akambenja rä u ngai nä andå rä a gacä raga gwä tia mwana kä mbia akanjä ra rä u gå kå rä gå tiarut ga gå tagwo magana matano tondå å cio nona mathiko make nä manene rä u kå rarutwo ngiri igä rä na ndingienda gå korwo hau nä ndäraruga kou njambage atä ibuku nä gwathi ngakora ndirutä te gwakä må ikä ria ndamå ikä ria rä akanjä ra atä na rä u rä ndaigua kou ä kå ringana na hema iria ndä rwo nä gä kä ambå kå tondå nä tå rarugagä ra andå kou nä å ndå wa irima å renda ngathi ona nguo iria ngå rå kamwä ra mami ndiaku rä ngi na nguo na burana ndå ä kä rä o icio akanjä ra ndå ndeithia rä u ndä muoyo nä å komå tå mä ra nguoni nä å kå må tå mä ra na tondå ndaa mä akä mera kamera-inä rä mathiko macio mera ngamuona akä tå ka ngamangai burana ä kinyä te gå kwä hana amerika ninja ä kinyä te ndegä thigwä andå matwaraga mbeca kå å tå mä icagi-inä ndiå ä karanja ndaregeria kå wera-inä ra ndirä ndamenya må ndå å cio rä raini nene rä agwä tia ngiri ci kå mire aneaga å yå å tararuta wä ra ithiaga å å maithi å korwo na ngumbaco na ndå ä we waneana hana akä akaneana harä tondå ndå gagä kå ra rä rä no yå raneona ndakwaragä ria å yå ararä a må kwangu na ndakwaragä ria koguo we wä na bamä rä ingä wä igä te niä ndä na bamä rä andå 1 2 3 4 Aku kan berasa kena kali dekat jerak jerak. Ulang lagi ambil besi dia tiri dia ni iru dia. Kau gua nige, ukai gua toko toko sekarang ni lah. Sku siapa ni osi ni aku yo. Nek tat nek gua so. Iti ruk aku gua. Of which we don't have any problem. No gaya dia gua tu kau mau domega. Lu mesi nama domega kara jai. Kau nama dia nama gemono. Naru gaya tak gua taizi. Taru sih ratu regit gua kaya ya dua mesi. Ado mahuri makin jerak. Oi prof, wahuti ya hau. Tukerat taru
tugerete ruo ni undu mwinjuragie ni atiriri ndugagitungana akiria mugate ndugatungana agurite ki ona wathi kuringi taru kwa muhiano ni thia mucio athi muciiri okay riu guko kunywa kina gutire sukari gutire mucie wa aciari acio a tene ukoragwo na sukari ona gwite gutikoragwo sukari in fact gwire na ngai wa iguru and go to the comments and ugakora makomendete hau gutire mus gwakinya muthenya uria urathi eheragia maguta akeheria maguta ma kuruga akeheria sukari akeheria gina mutu kibaba kire kiragwo hati no ina uri thiri ko iti kwanyu leo ri bathi wa mbere mudaba wikate wa miro rugi ri tika sai ona ne gukira ka be sukari akaruga oko ne gukitwe na maria gakiruga haya oko ndugikwite kindu ringire uri mudaba kinya guthika mbere akaruga ihenyaga gwikirira ndoge kundo gurigwa ni nduvio kamuri aya kare nduvia akaja ni otonyua guku kora kororira no kora kororira ithe ni gwatwa tamenye ni gutumire mbesa ei juri na thira andu hangi tamenye ri ithe tonyua nduvia guku kai kunyu kai kwa nyuma nyua ki ndwe ri kurera yo mukenyi basuka guguti sukari guku kwai tomana kilo sigana igiri ukaka ona ndwe in fact toni ni nyede mamie ukatu na ngaya muturia miaka mingi ndimuonage tondu she is my therapy sukari ucio yesi ati ni gucama ndukuigwa uriko are ndwagi ndagi mekiragwo sukari unyitagwo ikagwo kanini muno kamura ka ndunagi sama eh ni ukora ne sukari vita sukari bigiti mwega sukari bigiti na ndo wagura agura wikagwo eh Sio gyokoyo gatoro na theini. E atubia nginya cio bakabaga iria. Iria nginya ke wenda ngijua. Ndangire nyua kama twareita ijari ari oyo anene. Gwake wathi wanyua sai yuro rekirwo kou. Ndira kwira atiriri. Eh. Sai ukoragwo na nona ringi wike na ringi there maybe 2 or 3. Eh. Sai urugagwo kiruruka muri ati ni sai wothe waruga baki. Ee wenda kuruga muingi mundu atindi akinyua. Eh. Wo kwe maira maingi mundu anyotaga. Ee. Ni utinda sayo cio wi urugirwo ta wandu 40. Oke mundu una ni gugiguteithia. Akanjira na ni fita ndoku njatha. Ndienda gwathoni. Oko maatho macio gutwaro ona Nairobi. He kai thogu ariuka. Riu ri. Ee kugikinya ati ni uri ukaka kunjira maundu maria ngwika ni tukuremanu. No era uno no ukirire. No ukirire tondu menye handu tangimukira. Ndira kumuhinga. Ee. Game, there is a life they stay. Ona you take rawa magu. Alafu maiguithaniti na uyu ta muteithagia ri niwe mendugu muno. No no uyu makorogo mekimwe. Na wajaria kwata akio akuratire riu ri wake wokirira ona niwe undoragarira tariku. Umuthukie ngoro augmagare ngwire nyumba. Ni ndwenda ngwire nyumba. Makorogo hau. Akorogo hau uguo. Aga gutari akuratire ri. Eh. Taru ndarwarire no ire thimu yakwa. We wa dengeriri wa soka wa muigira zigo zio ziake rutia ku stuko za njuki tondu ni unduraga na kugikinya uri ukaga gututhomera ritie gucoka guka ni tukuiganira ni tukuiganira ni tukuiganira ni gutu andia ciarire ningiri ii ri tondu ni mbeca ugitari ugaturika ri ii ututwathage ii ni tukuiganira ii ikungona we na uteithio munene bitu Eh aziari ro bakubadie ki. Ndio gukua. Ndio gukua. Ndio gukua na depression ikaranja. Eh. Riu ri ndio na most of the time. Ona buta ndingithi tau tangithio gwito. Ndingithio. Tondu wekira mathabu maiguru. Expectation ya ri uthu. Expectation ni kwa bata mono. Expectation yo koro si very high. Ona ne okira tia guthika bi uguo. Nduku ndehera mikora tiga guthie. We ni uri magara uthi Nairobi. Ye doko jagagia tiago doko dehera bikora wathi uguo ruta igoti rutia guthie ruguthika bi uguo ona tia guthina ngari kambi itangigithina ngari kambi adware na mathiri magu sawa ndimereta na ndiamya doko ndigira bia ruga ikara yero ando ndibore tiria ciari rukungu ngara tiaro kungui umenya tiri arafu ri the adware cio they don't cares Leweri asikwa jora teithie matikwa kwaragirira mekwenda in fact ni ona ni kurumana marumanaga to ni ramenya wenda ri wenda ndaigoka hari we wetwe mwinake ura ni we in fact ni kyo magi angina pawe ya guturuma tondu riri we taraki dilina we na ti andu arakubatara no ari kuria ariaga we na akanyuwa we
ara mukuru be ahurira ahurira gitonga itoka gitonga uradonga uradonga eh ni ku ikaruma mi mami we mwire mwire mwitie na meru mami mami nakatho no gina frame no gine the kaundu ego frame kaundu kega muna nige kuingirana maganaga maita maya meri kana okone atho ona ni aguthia kwa medhitari kana eke kana kaundu akwire ngombe ni gukwira akwa ugwika atia some of these things ndarugeti ndokiuriria ati kwanyu ti ndogituma andu kwanyu ya iru aria mate moka kuhurithania family he indi kureto bikini to manyeru gukori go menya kwina muiru uyu na kwina muiru uyu na kwina family cio arakorete mwina thayuru akamenya ona inyu ni kumwagagia let me tell you my brother kuri family ona koro twaragia maundu ma family tukari maundu ma family there kwina family cikora go ciguanite their family matiri ngui no to ni guoka muiru ahika agoka na ngoma cia gwake cia kurimite ugakora akondo marari kindu kimwe magoka makahurithania wakora gina kuri family that itangiaraneria tondu wa airu aria mokire thini wa family wakora ni mahurithania andu ni ambia kugo nyina ni murogi agathukia gina sani yake amene nyina he andu mari kubiga thini wa mika 76 bara ni andu anyumba ya mundu kiumbe ati murio amenagiriria ithe mwiritu akamereria nyaciarawe they are there in the bible nanyita waingira mucie bene wabie kuga andu ni arogi na do you have evidence we uraika ko unike ko ni arogi let me tell you murogi cio kana waguciarire muthurie iyo cio murogi cio there are families na tukwariria 1000 families kuri airu matangiariria matingiariria nyaciarawe matingimariria na waguciarire muthuri no munanaga tahiti mageragira kuria meikaragio na wahikire mucio cio ugikora andu manyitanite andu maiguanite ugiko kima horizani ukaruta ndeto haha ugatwara haha ukaruta haha ugatwara haha ona muri cio gatuma gina nyina uri umurerete akonganyo ndo ciake ugatuma ndangimwariria andu ingi megwatire kirume ne mekwate gwetera kirumi karanja tondu muciari cio rai no igorade jugaga mamu afito gona mami ona kanjira gitu ciake ka ngari yake ndingi yakumutaithia she is my mother ucio ni mamu na gutiri ungi ungi ona tiko na gutiri ungi ungi thio kombore urehe hau either muru kana mwaki kana tha kana rauma wa buru she will remain to be a mother however whichever way riu ni no njaririria airu aria marahika wakora muci andu ni maigu tia kwamurani andu acio like I have a case tutigwetaga marithwa ma andu ithui aranjaria atiri ngai prophet peter k na ari korwo tumwa hutiriria kaundu gako na aigu akagweta ndamaka tathi mwarereri tondu ngai nie gwitu kwagagaire mari andu maiguanite they used to makorwo ngina macemanagia December 12 magacania December 25 makagura mburi makaria me kindu kimwe no ni gwatonjire mu anakio mahikania aikira mahikirie makihikia iru magiuka ati they cannot ajiri matingirikana na mucoro ya macemanirie niki tondu riri mena grudge tondu mabira makirwa ati na mamu she is a strong Catholic ajiri mami aturete no horo agaturera na githomo gya gathuri kida twitikitie muna we believe in god okiria kirwa ti oya giuka ni ya pentecostal cia kina prophet peter k kuria thire kuria thia kanithari akirwa ti mucio cio na warogi akirunyi mutumio cio kwaikita ni murogi akiuka na garage akiondokira gigitambia akira uyu akira muthuri muthuri ndakire uria ti nyina airu aire makanyitana makahura uria matingiria kindu kou magakanagia gina magakania gina ariu taru ugakania kuri irio cia mamu wanyu mutumia kwa ukanagia kuri irio cia mamu wanyu ngauri atiriri karanja witu ona gikorwo no ukirogo ndange kurogire uri mwana ndange kuninire tene ange kumariza ukiwa mdogo mamu wanyu ndange kurathima rira bina ngari ndange kuroga rira bina ngari you know ndange terogi mari atacoka gukunina atio mari atiru ni roka gukunina tutige maundu macio makwaria maundu macio because that is mishi mingi ni mithuku karanja mishi mingi ni mithuku kuri uyu no matingira ni ngina brother taru ugo tuiguanite maybe you are my brother ugo ukaya wahika ukaitania brother meda ndite makaga kwaraniria forever ari rona ka miru rona matingenda na tondu we no ukaya mahitha na wa makore ura makorete amwe some they have even project together ne kuri ngina mafesa makomete vegi karaja tondu ni gwokire mundu akihitithania andu marutaga bira partnership magiuka makimenithanio na neru yagire gusaino ni andu eri ona kuri mbeca ikwamite mabengi na no ngina ukona sigini tondu letatu na ni mari brothers ukama hetithania ni family sigana tau ni I know a particular family yes. me no toka mwingi mo mena brothers ya ukombo no matire mahota guikara thi magayane tondu ni gwatonyire roho kima ukimamurani na ti ngoma ni mundu ahuthikire karanja mundu akai umwe akai umwagathukia family yo yothe aga furuga family
family ikagia na nyamukano indo magire gukoro makiamukira hamwe ri matigiamukira ndigiamukena matigire indo makenete to no okiro kihurithania uyuko kimaitithania uyuko kimaitithania na guturia na fimisi kuri mesi to ngina you know kuri mesi ikoragwo matirete maundu macio ma maundu macio akora urathikanithe you know akora urathikanithe twese taithithi tukagira ugathie mitha wathie mitho ugacoka ukainuka gwaku kahora ni rimwe ni ukibithi we are very okay sometimes you know tokora urathie mitha ya thaa imwe na nuthu ko imatha igire na nuthu rucine sunday we ugathie maundu mangi we ugathie maundu mangi don't fight people because they are catholic to do igire utaithu a pentecostory ithu a pentecostory akoraga na bana to nathi kwa munathi akero mamwa nyo wa muianano to ni akora bisa Jesu Yesu retio are don't fight tia kurwa na dini yo tondo wa makora mari okuri na ni wetikiria kuika ku na in fact ukihika tondo muraki ndungihika ndungiokira ngugihika ukaike omuthi ogwo no abete ugaturia ndo no athi the introduction ugikora Maria muciuri na bisa ya Maria don't fight them no ikora ruthario ri hawe yes wa kima fight neki don't fight them because of kanithari athiaga no anyita riuri ugakira hi undu eh ndonetio ngakora na ni kurikiro to ngugi mundu arota tondo wa gwiciria kuri kiroto kia ngai na ni kuri maundu mundu arotaga tondu ena uthugundo wa maundu moru wanyita riwa kirota maundu moru ukanjia kuya na iroto cia muci ucio ndironirwa mamie murogi ndironirwa mamie na nyoka ukanjia guthukia ngina mici ugatuma ngina andu marari na itura ga itura riu tondu waheana una fiuri ukaheana maroto macio urarota ugathukia muci ugathukireria ndironirwa gwito kwina ngoma na nikio reka ku what are you doing there nikio reka ku ai kono nyo mena weakness ndu mahoire no kono kyo ngai gutumire with an assignment in that family o mahoire no ndu nero thio matarure rute njaga ciao yes ndu akora family nyingi karanja ri ne nyamukanu na no no wego no hutio na mathaini ru kwina matharaini ona wa matakiri oro wega magithogothagaya no kuri ndu twambire kwariria airu no anyita airu aya ri wakora ndu maiguanite gucoka hau ma mathaini ru wakora ndu aya medanite muci wakora bi hamwe ri tia kumamurania don't use your wisdom to stay with them ohothere uge tokoka thutha hanini uguo okay nigetha thuti yaku ikioneke wega thuti yakwa ne agore na umire o bururi ura uria take kuria dikane kuria kurenda gu mata mucinga eh muthenyo mwega ini ari to studio na ni nikugia you know ni tutesekaga muno ni tukugia studio nigetha tuhote guikara handu hega we are praying ithi ngaitwo wambararanagia tarĩu ndu arĩ subscriber ngiria ngatu thate ndu arĩ 250 na nĩ ũkũhũrwo mũno ndiga ndĩroka gũkwĩra atĩ nĩ ũkũgĩa na thayũ ũkũhũrwo mũno nĩ ngũigĩrĩrwo igenyo mĩka mũgwanja ĩgatĩrĩ Rejoice over me my enemies. I might be in darkness but my God will bring light. Yo together ngo ya Kenya giki. Nikia hungari hangari. Nikia na guko guo jahururu bo andu akumberia waruri. Tell this man that I fear God. Every battle, every level have its own battle. Ano ya tarata to kwa ke blue bird. Tutakupiga mpaka ukaira ini. Harone igoka. Bara. Niko ya kwira ndu kwa ndonia makona thina project ino ile twikaga. Let me tell you brother. Gatucoke aria. Karanja ndakwira o. Taru ngiuka guku ri ni ndiga na kondoria mundu mada katiriri. The apostle the gafisha the other day. Na ora ko ra gatiri prophet Peter K. Araiga ogwo niguo iganaga riri okaga kwa ngugi. I have no problem with our followers. They are good, eh? Na ni ndi mundu socio. Kuma subscriber giri magana mero gathi 250 ri quarter million do you know what is quarter million urumiro ni andu giri magana kanithocio ona diuro ngiga ni kanitha munene muno giri magana meri ma 50 no maigane ke ona giri sadaka ungindu kana giri magana meri ma 50 ndu ngikari athinda ati giri magana meri indi asa we nawe we o giri ke twike mathafu ba guwe tondu kavite mathafu ndi njugo ni mathafu ndoka na bai nyanya oni urona ati andu giri magana meri ma ki ba 50 matikirute giri ma woiga igigiona iginuka na besa igana giri mana meri ma 50 ndio ndoto cicio ni milioni ndukidarire giri mana meri ma 50 ri times 1000 icio ni milioni 25 billion 25 milioni 25 million ni kuri mundu no kina kanitha muneto ati subscribers ya meha mage ona tigo guo na magia mahe siringi igana rimwe studio no kumiaka no kumiaka tai kwa muhia no ri let me do the calculation yes ori 25 million ona magihe o mundu siringi 10 icio ni milioni 2 na nuthu magihe igana rimwe icio ni ni milioni 25 magihe ngiri imwe
isio ni 250 million isio kuwa agiri mo ni 250 million tauga ni ukiria tauga riri mahe siringi igana gure viate igana mahe kuhe million ni 25 igana ee magiruto o mudu siringi 10 10 isio ni 2.5 million mahe kuhe mudu siringi ga 10 mutike mudu igana ati aya ati magiruto o mudu matuhe siringi igana o mudu igana rimwe na akorwe faithful tuiko twina million ni 25 matike magitu icio I tugande mundu miri uthina million 15 tondu channel ni yaku we ni we tu million ni ko ni gure ngari ma ndu mugenda kubajira kabata kebuti ndi ngai ma ngai baragia na ndu mugenda kubajira that it is not everybody who is giver we kora ringita ru out of maybe as your 250 subscribers rim ringia ndu ramaheanaga no andu igana rimwe igana rimwe ee we tondu you know sometimes no ikagira no kindu no ikagira we ndu ona tari andu the baikagia tiothe ko ringi ni andu ta igana kana 50 I know leu ri tracki beko kwa madhabu tutika mainge toko ari to to igwa to hit to higire toko igire reka kero majira ni gwato bakeragia eh ni maturirika tuike ibere twa muthaitha ona ti nyingi igana igana sio kamilion 25 ni 25 ora thina 15 na ni joi komi twe okirerie ndire okay ungeka studio nene eh tungeka studio 15 million 15 million is a lot of money e corona ichara na what have you ngai amaririka ora ingiha 15 million ndire ingika thaici ngiona ona million 15 ri ingigura kea tagiki no takia giki 50 by 100 jake studio haria daka studio damiaka studio haure joke jake thito haria thito ya kuiga ona tiga mitu ya kuiga ri mafati ya kuiga ki uguo na hema na kina ki uguo taru thaici toni turaikuruka turathi muno ri ndenda kindu ndenda kuruta ndenda tau ni tutigagi ndo nyingi muno twari kia site tu kwa muhiano tabia ndo ni tutigagi misumari ni tutigagi ri mutihe na mafata ndo na mafati mugwaja handu hena limita sigano na icio cio the tungioya gatukaiga thito tiga thito ni getha tugithie site iwe ngiri tukaruta tugathie na ni ngiho milioni 10 ri ngaba jake kanitho tahana ngiaga kanitha munene muno na njoke great thaka na matawa jikire gypsum na ngoro thondeke kiongo na ngai andu roku akona ni ni ajitire ni ndikamba gutegera maundu ati anga nguri anga gwakwa ngaki asa ni ndikagura gwakwa tabita guthondekera nyumba ngai kwa ngai ambe age handu wake kugo gicwe kurigie ashika it is just a dream wanyi tola gukwe harugano ati aya mahikite matikamurani miciene nigetha thayu uria wakori andu acio mena guo ureke maikare naguo let them be ha uyo ni part 1 part b we nyaciara we acio ni wakiri oracio ni mwaki murereri oracio ni mwaki unge wa thitima kaire tugaka we urendaga kahikio ri tiko ngai abangite kahikio yes tondu kuri nyaciara menda kwa advocate makoiga ngugi ndukana ikia mujaruo Oko tiko ikio mojaru. You know suppose dia ko make a decision for your son. Tondu ri. Tona ke da make a decision you ke ikari. Tondu we ona ugika ukika da. Da make a decision ri. Ni kana ke make a decision. Dia kulitohera your son. Dia ko ikira kulitohera your daughter. E ugutikana rehwa jaru, ugutikana rehwa ngagithi. E okoro niwe maigwa ni takaranja. Ugutikana rehwa mundu akangima. Gutikana rehwa mundu anyaururu. Na no niyo mararia. You know, aciari nao acio nao ni mahingaga ciana ciao. Aciari kwe andu makinya makahinga ciana. Don't make decision. Ao kurenda mugithiri, matioyane. Kimatindikane. Ni matindikaraga hau. Marikaraga na guku guo moja. Mariuka December. Canada Dora. Ana dodora. Ni dadora kana ni dodora? Ni dodora. Ni dadora. Dodora. Kana karo ifangi. Kario bag. Matire ikaraga hau. Na no kosu ni magani. Adu ni magerie riri ku reduce unnecessary fights. And bara ite ta muturire ugie na chama. Na ni gatho na mucucio ugie na thayo. To no koro riri karanja. Not every Kikuyu will to moge kwothe wenda kuikia moge kuyu no anyita ungiri ni igwa amoke with the law amoke with the law to yu wenda kuikia muthungu uyu kari
ne kwena site icio ciekuo ramenya thongo matire besa kali diageta huko mea toma utu yetu tono ngethia andu America makanjira makanjira thungu prophet mo ndakuikia thungu akina matire bia I have nothing leo natio kali guri ate o ti mothongo twendake ha muharu utari ora ki niende na bia kuti mudoge kira thuti tano akora tai na besa mothongo muharu atiriri dosia kwa mothani ojarire metho gatagati ga dosia kwa ara matanya ndagira wega mahoya macio moru marotoma Ati otipo duri na kya muthungu mwaru. Muthungu hetereri wa guko tari ranjira. Euri. Turehetwo ni ndwa gitumi kina. Rutiokiete oguo. Ira no turiumira. I tondu ngai ndari agithere. You know, I don't want make me see it. It could be so interesting. Make that home. It could be interesting. No one here. We must see. We kuhuruka. We must see. We kuwa wadayo. And you know something, Karanja? There are some people here. They cannot go home. Toni ya zire mtumi akiaki kuwaudu. Ne ogezi. Ogezi na mtumi akwaru mone mamu ajua warumu mone kamutwara. Ndugu mutwara. Ona kia mwenye ole mura. Tozi mosi akora. Akarega. Akora chani yenda kwetu. Eto ndo athikora no irumikana ringi matimwendete uguo ni twagire tukoro wendo mici corona wendo okoro brother akwa ikitie munjaru moka show them love to mutirikano ithaire na muno okita gucera by the way ringi mutungana ringi christmas ritarimo kana hedi ya easter abi magacoka mauru we no ndo kana kwina igongo na rira kana kwina you know kwina hiki kana kwina mathiko riu ri mundu ucio muhethayo na mukihoya miara mano mu mwagithi na guku no ri ungi na guku no ri ungi na guku mutie gutindania gitindo kimwe mumagare mumagari no wanjo wasigana I ni getha riri ona some ona haranio igikoragwo karanja ri cirega tondu wa muikaranio tari mugikara mumenyane na mundu ri kumenya weakness yake na mutingitwarana na nikyo ni jikara kazara na gaikara mura muranga to ni nginyo ngi agweta muraga ri tigirite ndoro Tega dari daika atu daika te morita idoka ri ko misuge a provent mumisi wajita ri uri misi Wenyas, we mother, Horera mother. Mother horero heyo indo. Indo si. Tari uri. Kwina two categories. Nikuri aire tumahikaga magakora ni maigwana na nya ciara wao. Na noe waigwana na muka muruguo ni ari kwa divorce kitagira. Hi mother lazima tu tuthi gwerere mother. I tugurire mother kindu kina. Tondu atumia me power. Utumia kwina hinya. Ena hinya muingi muno. Ena hinya muingi tukamuheyo guo. We mother we. Urari tuherwo ni mauru tondu wakanjeire uranwe unduwe deputy president ni marato me tongoragia unduwe unduwe mararaga hamwe ndiwe mararaga gitandake me humbirite ejaga makaigua wegani na ni makenaga na makarehetu mundu wenda kuhota na weiguithani na mundu uyu weiguithani na your son weiguithani na mutumia wake ndukame na mutumia wake na ni kuri aciari angi mamuranagia ugakora edete murio No, uri aramuroro guo. Ekago. Mwana wena ri, ndabutia gucuka, utia gucukaga, gucukaga u. We mwina tia kumucuka tondu ni waku ne gwaku. Na arehe tumutugetwa ritwa riaku. You are supposed to be conscious. No kama hoyagira ngai. Show them love. When we mamu waona ni weitho wao. Iguo. Yes. Ah, that's beautiful. Oh, that was powerful. Yes. Adu ni maikare mena thayo. Maikare mena thayo. Na adu na kindu kira kingire henya mukano gatagati-ini kanyu kiheriei. Kwanja manya gutikiru kiru muno tondu mohete na adu anyu guti gundu ngimatwara. Tari uri ni kuri cia maikorago cia family. Za njira adu ingi most of the time. Na uri cia mire muno mici meingi. Njira adu matigene nacio. Tondu uya kuria besa cio yo acoke akaga kuria cio yo. Ni muku uri muno kaigua uru. Na ni mundu riri mutangika atiriri mutagatigana urira ngoma riro na niegukira arengwi bethe to tari mato experience ya kwina kya mwathi ya gya kazi ndio niona kwina ndo marori oguo ni nie twari nakyo gya kazi na gya cokire githira tondu tikiega ni gikurehe ngwi kireaga ngwi tondu uya ari agacoka ngwa nie ndiri na ni arire mbesa kijuragei utiko ndo mukundwara mugwika atia sele No menya ndungitwara kazi ni aku muhingiririe. Ukumwo ona muhitha no menye utona garage na ndo a family. Aliga no na ni amuhithira rire thina. We ona merwe megukanjira. Na kwanja otige gukombera ndo a nyumbesa ndumere. Ndugakombere mamu wa nyumbia, ndugakombere brother yaku mbesa ndagakuriha. Ona kuri na makazi ni mangi matangi kuriha. Ona tiga angi kazi ni aku amukombera bia ndagakuriha. Tare mwe mafururi manager tia gukombera ndo a nyumbia. Iga mbesa ya kubengi kana ugure kiea.
wa Promito. Gura wa train Africa. Wakiro ni Promito. Wakiro ni Promito. Tondu wakombera mundu wa nyumbia ni kuri kaundu kau makoro me sweet muno agigukomba. Siro bitu kwa ndeta kwa jiru tagwo silo. Silowito. Silowito ni ri ura tukwendete tagombera ngiri magana meri maya ngai. Omenye ni kumune wa muhe ni kumuhe. Icio wa mune ri. Adarairi kurira kurira hau atiriri daga kuriha aingi mena makwandika ni enda ukomba besa ni kwira tunyamu tungi turakombo twina twap tuingi muno kwina nguba cho kwina apusia besa kwina apusia ukomba kana thie fengi akombero besa ni getha aga kuriha ri atengerio tondu wendu ngita hayu brother ni gutayu brother adrigi me UK I've talked with them adrigi me UK agime Germany agime America makombeiria ndo besa na matiri mari wo memutikari ho tigana nacio muhe another thing Tontoragi maundu mege magatithia no andu mana toragi wana no tutaithagi andu ingi muno no na yoka yua brother gwakithiria nyumba daga gwakithiria nage gwakithiria no promito wa mura gwakira nyumba duyaga gukuru a gwakira ndu kumutwara fori yoko ona kumutwara igotini yeni no yua brother ni gukoneka gwigiconoko muno ekirito mafengu na ni stack wa munyitithia andu ingi don't trust your people atema gwakithiria nyumba gura kiage yaku gura na saimo wa train africa agureke nigetha wokoga ugathie direct tondu kwina nyamwisio no era your brother kana your mother gwakitheria nyumba daga gwakitheria onoko ni aga gwakitheria akagura matiro gakora kimomuka nyumba uginya uigwe nyumba era guireira tondu mathia makagura they do business nyumba ni ya milioni 10 egwaka ya milioni 5 na gure matiro maria moru tondu ndai na murigo we ruta bira we tumago mbesa kana uhurirwo mbisa kwene uritwe ende andu ingiona manyithoni na gutu ndu ngikama muwanyu ni ukuraga mamu wanyu ona hena muritu ajeria tri atatu athina kuri account yake githuka yathuka kiona rikagire mamu wa obesha nigetha amuigagire account oka ri arerie mamu wa muni ndirahuthirie ndirahuthiri ya kumwikate ugwikate ni ukihura mamu wanyu mutumi wa murata wake ikara kundu gitagwo Sweden eokiria ga brother yake murata wakwa akihoka brother yake make nyamatiru maria magurire ri nyumba ni kuvuka yavukire mundu cyo na ruo when we ukira you work with ours madha macio mothe rutaga wira na kunoga okor wi Saudi Arabia gina minoge mutura munoga guthambi indo cia Islam tandu rari Ramadhani are you not paying besa siri giaku ndigo turaga such that do you get besa cia ku account renda guko ndugoka guka warikia contract utakuja kujaga ukikuja we tondu when we rera kiri urenda other is wamehoka utura wa farothi wa thauna kwa guka karanja tv do you know my guka ini dana kiri asia ritu pesa na ke guka karanja ke nyita guthiki athikiri story yaku kugithia tia kugi kai ati mage gutunya kai kari guka igabia sia kuni ga gutethia woka kenya another thing okoro ikara uk na ikara america eterera nyumwe na marua na matari gaya mahe marua eterera kizizo nukira ukaga thiruto ira mieri tandatu waruta mieri tandatu ukoruthia mbese icio bira ndege ndi handege handu gakora hatari ri nduikare mieri tandatu ucoke unge kenya oko ni gorofora ndutiwaka gorofa igiri woka ninge mieri tandu wabati ucio ingi igiri na gutikai tari na mundu we fangire maundu maku andu oturi akanjagithia andu akugendu kainuka kwanyu ri jitenge mateithia haro kota kumateithia na haro tangi uta kumateithia ri tiaku haro ndu uteithia andu anyu tondu ugacwa Kenya utari kindu nyumwe mafurori mana matiga kwirorera ukonekana we di no njuru muno ona maga kwirira muno na uyu na ngithija Florida ngiteithikara ni mari rido ciaku another thing karanja tondu takuja nawambia ukweli niona ndukandumire ti gutwarira hujia besa gutwaragira anga pastor anga gicuje kiu mama turia ituje anga ciana kumaga kona mazio mothe andu ingi maritwo mbeca karanja makario mbeca nga pasta turamwe milioni 10 koria andu kurwaraga kurwaraga ko higukaga ni na ni de profe ndukandumire milioni 10 wage gwiteithia wachana na aba witeithie iyo abe be ya kemani tondu andu ingi gwa ati e America ari America aracokire gukandari kindu tondu ngire kuhuthira mbeca ndakura ukuhunyukira guku Kenya wacoka tari kindu guku taikoro wina Jesu no honokega honoke kino kikira gya kurifarifo urugame bega kya East Africa Revival kya East Africa Revival glory master uko ne kuhunyuka gureke ngwi uko ni uguthigitho ri uturo uko ni uko ni ukurura guku ni ukwerera afu guku tari kindu muru ndenda gu guku gina rata ndungiona ate ko de America nyana makinywa ka coffee ati you have with friends wo go ti horo with friends wo ko ni ukoro wina kindu ukoro wina kindu tugufuate to ni tugukwenda muno but take care of yourself take care of yourself
take care of your money, work out on your money, onoko ne giri magana matano riago, siruti de beira, todo kuruaku with the uriaga oko, oko dogo sebese kugeta izia. Luka noke peji ne udoki wa noa kondi. Ukuru uriaga withi. Kutie bia toka wikiri ya. Asa. Okarela haku waka tone okadu makarela. Oh, we are sorry. That's so painful. That's so painful. Niko tuwa dekaga. Wakufanya hivyo waki. Waka kufanya hivyo. Masoke wa ini usio mudu waka kumeka waki. Na story we dhile turehegi. Mudhenyo yuge toke tudeke. Uke digi ya Prophet Peter agiza kake ya nohoro. Take care of yourself. Jijenge. Na igwara homo zeruwa jira wabie wa jijenge. Niona matika domira matika sikale ay komu de kudomira milioni 10 agacoko kanitha ini jirenda kumumara ciumari wacha kunipatia ikarana sio karana sio rodwe ni wokoni yake thondeka family yaku build your family e family yaku ikare wega another thing karanja another thing tukire kiithe tiguo ugaga indo ciaku hari ithi tondu mutumi indo na mutumia trust your wife todo gaya mutu takiga kemwe ira mutu miaku nende gafuroti ruwai nende kindu kina todo ingi mathia makurira taru mitiro ira handika bara mundu ni agurire properties dariga kuria ire todo isu taru todo kina kabuni ingi muno siredia migunda guko online ri ringi mona aguririo migunda kundu no taka mifatara uragura kundu kagura na guko kathiani kathiani ni mwisho ikamba ine kuna nduka mifatara ni kigwa ngimera atiriri we nduthi urore urore onongo ni saimora kwenderia mugunda wa train africa ri tuma mundu no kora wi kuraihu nigetha mundu ucio ige atiri mugundo uyu ri ni mwega na ndukaguri utambite gutuma it's good on eh we rorere mu gitaguri site visit ndutume gina your brother kana your cousin athi arore handu hau handu hau ni hega ndugakoro batembe ciaku ugacoka ningi wabia gucaya nduthi ndurore ki uragura niki ndoro thogora nikuona wabirore hau haraguru ni handu hangikura ni handu ingitaithika yes ni handu worth ni handu worth best issue yeni Naigwa tagura karani. Rikiriria ni turikiriria ri hau ugo riu. Manda huta. Yika ni gukora kindu kuria kwa mathi. Mathi? Mathi we ndangiaga kindu. Atona mutumia mwega. Ni wa disciple. Itago VIC. VIC ni kwaro. Vision in Christ. Edoni ni arauga sign. Refi. Refi. My son go be a recruiter. Ni akutagira ju ne jabe ni atwa ngi suje kariza kwao. Kwa hiza mwanake wako ndako orago ni mikora. Utiri kokoro ingiurago ni mikora. Ororago na ni urakira andu nyumba. Kaya rogo so darote yo budo. Ni twendete andu aya muno karanja and they have been a very ndu ni miaka iri twathi miaka iri. Kuri mundu andu marajuragia atiri kai mwahitaniria na ngugi. Tutitanitie ni atiriri no. Uti kindu gitathia go season break. Ini. Ona ningi ni wendaga gukimenya andu aya to no makinyoraga ni ni ndi hathini wa ngorocia. No mamisaga. Ni mamisaga. You know, but we thank God. Tukire kireria karanja ri. Tabi ikira ginya no karugamaga. No na nie. Ni ndi andu aria matoi kuhotwo ni taki. Ni ona hindi ahotekete muno. Taru ndagera handu ugu nu tano ugu kangori ngori ndi na kangori ngori gaka. Ndagera handu ugu andu makangi. Mage thio makangi thio. Abari mukubwa ngai wa haia. Ndireraga ndi mundu munini. Ndi mukubwa. Ndi mukubwa ngai wa ngai tiga ni ngai mari. Tiga ni ngai. Digiraina digirerwo gunderero ngauga ngai ugocio the na gwikirirwo na kwabarario icokerere mwene hinya so we have come far with this page na tureda gukwira we trust you and we believe in what you do ona matigagethi guthoma Johana na Mariko matigithome rugano ruru yandikite ona tiga kugutigana na rugano matirore gabita nu uyu tondi kugate no ni sadaka ya kanitha wa ngware wa Ero kwa dada hero dada hero dada guri ni mutumia wa America no. Ni maingio nataka igikena muno. O mutikamwe mugurira Air Max. O dero ni wa Air Max. Ni thuti ni ciakwa cia ko. Bethere gusoka gwikira thuti riu. Just nda gucenjia dress code. Yes. Andu akwikwa sama na thuti makoro maria. Wanage etagwa te ode wa jenga wa karume ni wa thakara ni kana saimo atrain. I saimo ni saimo na kirenda ni mundu taka wega mu. Na ikam ena mwire wa thuti riu abu nake ni mu buraki riu nake ni mu sudanese riu no ngina iga koro riu ni irabwa Ere God is great. Ngai niwe mwenda imera ciothe ni urathimanaga. Niguo niguo. Oguo ni ndakena muno guka. Ngai arathime andu aya. Riu hara ndathomagira ni ndathamire. Ndathamira haria. And is a story for another day. Na turagithamira haria turagiakaga. Riu twina kiwanja kieru twi haria bypass Membury. Githunguri primary ru urambatira hau gabarabara kau. Cia tainya kuma bara.
no ndiraka kigongona na nyorete ngai akuri andu manyitiria maka ni support na no ndemere mathina mbere na kuni support twake nyumbe we ngai na ni kurika thina wa twa Jesu Kristo ni ndiwe kuhotwo na ndiwe guthira karanja njwe gu trust the process na ngehoka ngai na ndirira andu na ngima promise ni ndigeka drama ni ndigeka drama page ino kana njiri andu ona ndigakoni andu page ino ndemere ngai anjira no I don't do that no ne madathi magameda so I also need your support money support nigetha ndike kigongona kiu nigetha maundu mothe magire twikite framework ya shuma gona turavatara a lot of money kiria ngai agugutaithia ri namba yakwa ihau mahena aba turikiririe namba yakwa ni 0723661745 Peter Baragu ikurehe Peter Baragu ru ngindumira ngiri matano waya meri waigana a wirire thango na nigucokia gathondo aku ni support yes hoya turikiririe etwa gukumia ngai tondu wa ihoke kwa kuna hinya waku ngai we uturagia andu aku ngai tuhotha mufango ini waku mwathani ha tukinyita ni hinya waku ngai ni tuonete ugitwarana hamwe na ithwe because the bible says that you guide the steps of a righteous man tukuletia page ino mwathani yaku MC wa Karanja thengiu ni tondu wa 2050 subscribers ni tuonete gukwa ku ngai ucio tu ni we wikite maiko macio ni wikite ukendithia andu page ino ugatuma ma subscribe we bless your holy name thank you because you are righteous father we ndohana mundu wewe ngai wa gwikirirwo kwa barario na gutiyo ndahoya mwathani page ino mwathani arĩa manenda kũmĩgũithia matikana mĩgũithie tondũ we nĩwe mwambĩrĩria wa wĩra mwega upon this page andũ aingĩ manoka mena nguraro aingĩ manoka methĩ aingĩ manoka matarĩ kĩndũ kĩmatua kĩndũ thĩinĩ wa through this page we cover this page with the blood of Jesus we cover our followers with the blood of Jesus twamakunĩka na thakame ya Jesu Kristo arĩa me Kenya arĩa me nja ya Kenya tha ciaku imaigane arĩa manahonera page ĩno mwathani rĩtwa rĩaku rĩtwa rĩgocagwo ngai witũ ndahoya ũrathime tithi ĩno ũrathime ngũgĩ wa Karanja ũrathime Kahari maihũrĩre na kĩrathimo gĩaku ngai matikanage o toguo managiria andũ aingĩ maithori tũra wĩ ngai wao tũra ũmendete tũra ũmathikĩire marima kũngĩkana mbarara mũndũ wa kũmaiga thĩ ngai ũkarũgamia kĩhoto atĩrĩrĩ ngai atĩ page ĩno ndĩahingũrĩrwo ya biacara yahingũrĩrwo ĩteithagia andũ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo anakĩra andũ manyũmba anaruta andũ mena thĩna akamatua kĩndũ akamakĩra makagĩa na mĩciĩ angĩ matarĩ mawĩra akamagũrĩra ng'ombe magakama iria makendia ndarĩetia iria kana ndarĩetia mbeca iria rĩu rĩendagio nĩ gwĩteithia meteithagia ngai witũ tũrũ rathimĩte mũthuri ũyũ na thima mũtumia wake na thima ciana ciake matikanone ũru matikanahuke matikanathiĩ njaga matikanage gĩa kũrĩa tũra wĩ ngai wao mwathani tũrathima followers ya mwathani matwendete moragia nĩkĩ kĩrekĩrwo mwathani getha merorere we bless them king of all glory angĩ me mabũrũri ma kũraihu angĩ me Kenya ngai ithe witũ ndahoya wega waku ũmaigane kũrĩ matarĩ mawĩra angĩ makombaga nginya bundles nĩgetha matwĩrorere ngai ithe tũrĩa ũmendete tũrĩa ũmekĩte wega kĩrĩa gĩothe matarĩ ngai ũyũ tũrĩa ũmahete magitagĩre na mĩrimũ magitagĩre na mbara kũrĩ me mabũrũri ma kũraihu angĩ matirĩ maratathi twameteria maratathi mone maratathi ma gũtũra bũrũri ũcio ngai angĩ marautaga wĩra marabutwo mahe chance ĩngĩ ya wĩra ũngĩ mwega ngai angĩ mena macira mahotanĩre macira macio ngai angĩ nĩ arwaru mwathani meroragĩra tv ĩno marĩ arwaru me mathibitarĩ mahonie tondũ nĩ ũhonanagia mũthamaki mwega ndarathima athuri na atumia ndarathima ciana nini mwathani ndarathima andũ arĩa othe ithĩ tũmendete page ĩno tũrũ mekĩte wega ngai ũratwĩrore na kinyĩte mũico mwathani ngai witũ wambĩrĩrie kĩambĩrĩria kĩerũ othe ndamakava na thakame ya Jesu Kristo wega wa ngai ũtũre igũrũ rĩao mwathani tondũ wĩ mwĩhokeku nĩnjũ nĩ ũkũmatuka nĩ ũkũmarathima even the remaining part of the year twekava na thakame ya Jesu Kristo ndarũgama ithenya rĩ ta mũnabii na ta ndungata yaku ngai nĩ kũgĩte na mĩtino ya barabara ngai witũ honokia bũrũri wa Kenya kũrĩ ikuũ ngai nĩ twakanja roho wa accident mũthamaki mwega twahoya thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩna ũhoti ĩgitĩre mabũrũri na ĩgitĩre mabũrũri wa makĩria bũrũri wa Kenya roho wa accident ũcio ũkoretwo ũkĩniina andũ ngai nĩ twaũkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo gũtirĩ andũ angĩ na gũtirĩ bamĩrĩ ingĩ igũkuona mĩtino ya barabara thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩna hinya ĩgitĩre mabarabara mwathani ikuũ icio ikoretwo igĩkuo cia premature death ciana igakua mwathani igakua cia thukuru angĩ mwathani angĩ nĩ soya ndahoya roho ũcio wa premature death roho wa early death ũrotoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kwĩtũkĩra page ĩno mwathani twanyita na mwena roreria ngai tũgĩtĩkanĩria no more death no more road accidents in the name of Jesus wega wa kũiga nĩ andũ aku ngai gitĩra bũrũri wa Kenya gitĩra andũ aku gitĩra president gitĩra deputy president
Twena gathaita na muthia mwathani tondu magutane magwite no twen economy ne kukoro ijega na ne gofiva ndu a Kenya tondu turaga ngai ni twakwenda muno ngai tugitire na utumenyerere thini wari twaria ngai the na Jesu na roho kwa na gucokia gatha amen amen thank you so much toka gucokeria gatho cia manyamo tondu a wendo waku gutige na terin Promito. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you? Hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729-506-506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. God bless you.